Kanitha-ini wa Madre Teresa Zimmerman nikuo family ya Titus Wairate thomaga. Umuthi o ta mithenya iri ingi ya kiumia, Wairate hamwe na ciana ciake igiri mambire kunyitanira na etĩkia aria angi igongona-ini ria mitha. Akiinuka baba uyu wa miaka 42 no nginyagia athii akimathagira ciana ciake kuona akoretwo ari baba na nyina wa ciana ciake igiri kwa ihinda ria miaka 10. Nitwendanire na mwendwa wakwa Nancy Jerry uria watutigire tutiendaga kuga ni mutigaire kuma hindi ngoretwo ndina ciana ici Dr. Dennis atigirwe no kuru wa miaka 3 na Dr. Immaculate atigirwe no kuru wa miaka 4. Ni amenyire wega ino ni nditi nene no kuona ati ino ni thakame yake ndari na wiki otiga gwikira iratu cia aciari eri. Njogu ndiremagwo ni mugongo wayo ni ndatuire itua ria kwaga kuremwo ni mugongo wakwa. Kiria kimuheaga hinya wa kurera ciana ciake ate gwicokia kana guthirwo ni hinya ni kumenya ni we ndereba wa miturire yao. Ungimenya kiria kihithitwo thiini wa itumbi ungihe itumbi urugari uria wagirire na tirugari wa riua tirugari wa mwaki ni rugari wa nguku tondu itumbi riria umire nguku-ini ngikimenya he kindu kihithitwo thiini wa ciana ici na nie ndikiui na tondu ndikiui ri kiria ingika ta baba wao ri na nguku in quotes no ukimahe rugari ucio nigetha wona ndamahe rugari ucio ni mathondeketwo ndu mekwigarura thiini wao. Ni ageretie kumarera na migendere mikinyaniru na kuringana na haria makinyite ni aretira ugima wao na kumonia responsibility. Ndamwira uyu ne rugaga pancake cia bata muno tondu Sunday ruci-ini tuokira maita maingi twendete pancakes na ne ruga pancake cia bata muno onake tuthondekagira cai ruri na nito baba ngagikara hau ngonora mareka maundu no ni kumathomithia. Uria ciana ciake ikoretwo igikura noguo akoretwo akiona utiganu na akamenya kuri maundu arabatara kuria uteithio niguo aruge mwana wake na makiria wa kairitu. Apart from kumwira aikare ta mutumia ri ni kumuhe a higher one, not just an ordinary girl. Mwaka uyu ruhonge rwa kimabũrũri rwa kuruira ihoto cia ciana UNICEF rurongoreirie gutigirira athuri ni mamenya bata wa gukorwo hakuhi na ciana riria irakura. Ithe wa mwana agikorwo ari mucii ciana ni ciguaga igikena muno na ni ciguaga ni kwenda kumonio nao maundu maria maramenya na harafu ona riria guthomera mwana riria kwaria na mwana riria akwainira mwana ucio ni akenaga muno. Ciana ici hihi cingigaga gukinyira kiria we ciendaga kana kiria Ngai aciumbeire mutino munene ugakorwo ukiuga makiuga atiriri makiuga tigane baba warehire hi mutumia ongiri tigane baba watutwarire cukuru agitute boarding tuli anini muno ri tigane baba watutwarire gwa shosho kana kwa mama kana kwa guka ri ningi ahota gukinyira kiu. Kwaga kwao muturire-ini wa ciana kwahota guthukia miturire yao wona makura. Hindira mekuo they are my number one priority. Ongo ni gwetana umucamanio gutira makania ni engagement iriko kabade mikaje nigetha make sure ni ndathi cukuru kuria kwina mucamanio. Na umuthi thi othe gikungwira Father's Day Wairate ndanaga mundu wa kumwiciria. Ino itagwo Ruaraka Dinari Pastoral Council majira ni tungienda gugu celebrate ta mutongoria witu and being a Father's Day. I have felt humbled. Niki kingigigire agiko kwe mundu ngiurona ati hena kaundu ka bata ndireka niki kingigiria ngiririe gwikora uguo. Kuri Wairate na ciana ciake tundu tunini turia mekaga mari hamwe ni tutukengagia muturire wao na no tutugukengia ona muthenya wao umuthi magikungwira ithe wao. Guku thi othe ikinyitanira gukungwira Father's Day nyumba ya Wairate ri na ngatho ati marakungwira muthenya uyu mari hamwe na maundu maria baba wa muci uyu amekire ni maundu megutura metiire. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.